Ritana ria kuongerera TSC mbeca rikitio ni mubunge wa Mathioya Peter Kimari ari thukuru-ini wa secondary wa Mioro hindi ya gutuga arutwo aria mekite wega mathomo-ini mao guku agitariria bata wa muingi kuhimberia thukuru cia kuinuka o muthenya. TSC ni maheo mbeca cia kuigana nigetha tuone ati ratio ya student to teachers ratio thiini wa bururi witu ni yatuika narrow down kana ni yathira biu nigetha ciana citu ikagia na cigakoragwo na arimu akohota kuma guide tutige gukoragwo gwina kundu kwina shortages nene muno. Na wasi na kushauri wazazi wasiangalie tu mtoto na mwalimu, wajue pia wao wako na mchango mkubwa. Bi expecta uko no gorode umurongeira machizo nyingi muno kone gatho nyingi kuri Ngai na no nyende kumiriria andu aria med school o hariode. It does not matter where you are. Na kio gikundi kia mathikota aria maikaraga Ruiru kaunti-ini ya Kiambu marenda kurugamio kwa mihango ya kuruta taito cia mugunda uria maikaraga niguo aria matanyitwo kugunika na mugunda ucio mathurimwo ringi. Ni turenda gucokerio mugunda witu kuma kahinda kau twaingatirwo tondu tutionaga wa kurima ona tuturaga githaka-ini na riu kuria tuturaga tutire gwa guikara no tuikaraga nyumba cia gukomba ni ta nyumba ria ngomborete na ciana ciakwa tutire tawa o wa thitima na no ndihaga nyumba ngaharirio mbia ni ciana. County Commissioner arauga ati ino ni harmonized list gatagati-ini ga ciama icio inya ona arauga ni ciama ithatu but unfortunately ithuĩ nĩ turenda kuga ta muungano wa kamiti tutire twerwo tutware list itu harmonized. Na kwa mwena wa Nyahururu kambuni ya Nyahuasco na aikari ni manyitanire mihango-ini ya kuhanda miti niguo kugacirithia maria maturigiceirie. Makiria ma miti 2,000 niyo ihandirwo hugururu-ini cia rũĩ rwa Wasonyiro kwambiriria iria-ini ria All Bolsat. No twahanda no ya mai-ini umuthi na no twagitukania nayo ya nduire na nathari itu ina miti 30,000 na ni tuguthie na mbere tukihandaga itura sewerage plant guku turi ni ku sewerage plant ya Nyahururu yothe. Aikari oho ni matitirithiirio bata wa kuhanda miti niguo kugacirithia maria maturigiceirie. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Bio wa Wambui.